Ica ikuhĩ kũndũ gũtiganĩte nĩ gũkoretwo na ciĩhuruta iria ikoretwo ikionekana kwa wĩingĩ cigĩthama kuma kũndũ kũmwe gũthiĩ kũrĩa kũngĩ. Akenya nĩ makoretwo makĩyũria hihi gĩtũmi kĩa ndeto ĩno nĩkĩ, na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ njohete thabarĩ ngorwo ngĩaranĩria na andũ matiganĩte makorwo magĩtũtarĩria hihi kana nĩ moĩ gĩtũmi kĩa ũhoro ũyũ. Twarana naniĩ tũkorwo tũgĩthuthuria hamwe. Nyota-inĩ wa kwenda kumenya gĩtũmi gĩa gũkorwo kwĩna ciĩhuruta nyingĩ ũũ, nĩ ndĩracereire andũ ngũrani kũndũ gũtiganĩte nĩguo kũmenya kana nĩ macionete. Mbeũ njĩthĩ makiuga nĩ macionete no matiũĩ gĩtũmi gĩacio. Zimekuwa mingi, zimekuwa zikiona of late kutoka like 2 weeks ago. Zimekuwa mingi but sielewi mbona ziko mingi hivyo. Maybe ni tu weather ikichange nazo zina change nazo zinakam. Oho nĩ ndĩraranĩirie na mwanake ũngĩ ũrĩa ũrarĩ no wa kuga. Nimekuwa nikiziona for like 2 weeks zimekam, lakini zinafanya place ikae beautiful. At least tunaona Kasarani na Smart kana butterflies. Kũringana na mũthuri ũretwo Wilson, aratarĩria kauga hatirĩ ũgwati o wothe oĩ ũnyitithanĩtio na gũkorwo kwĩna ciĩhuruta nyingĩ. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilson Gĩtaũ, mwarimũ wa Dolphins gũkũ Njura Institute. Ũngĩthomithia andũ gũkwenda na gũkũ kwĩna ciĩhuruta nyingĩ mũno. No mawoni makwa gwĩ ciĩhuruta ciminaga kwĩna kĩmera, tondũ niĩ ndirona ihuruta iria ndĩrona gũkũ for the last 2 weeks kwĩna ciĩhuruta nyingĩ mũno. Tondũ kwendĩ kwarĩ na ngũnga njiguaga kũngĩona ngũnga gũtirĩ na kĩmera. No kwĩna ciĩhuruta nĩ kuonania kwĩna kĩmera nĩ kĩheane. Ĩni. Ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ndĩraumagarire nginya mwena wa Juja kũrĩa aikari maretĩkĩra nĩ makoretwo makiona ciĩhuruta ici. Gũkũ Juja mena wĩtĩkio atĩ maũndũ nĩ mekũgarũrũka mwaka ũyũ na atĩ nĩ gũgũkorwo na wĩingĩ wa irio bũrũri-inĩ. Manjĩtaga Mwangi wa Gĩthaĩ. Reke njuge mwena wa Juja ndĩ mũikarangu na ni kũndũ ndĩrona ti kũũru. Ũhoro ũyũ wa twĩhuruta naguo ke njuge ti mũũru ũguo mũno, tondũ na tugaga ciĩhuruta nĩ ũthaka na itiragĩthũkia environment ya gũkũ gwitũ. Ke tuge nĩ tũthaka, koguo niĩ ndikuona ĩna any effect ya environment. Na ningĩ tene twakiugaga ona ihuruta kamenya maũndũ mega nĩ maragĩũka. Ĩyo agoka nĩ gũkĩa na irio nyingĩ kana ũgagĩkora ciakorwo kuo no gũkorwo kwĩna no kũme kana gwĩka atĩa gũkorwo nginya na irio. Ũguo niĩ ndikuga ciĩhuruta nĩ njũru, nĩ njega, ningĩ nĩ ũthaka, nĩ ciũmbe cia Ngai. Reke tũcikenerere kũringana na ũrĩa tene twakĩiguaga. Wona ciĩhuruta ũkamenya either nĩ gũgũkorwo na maciaro maingĩ kana gũkorwo vice versa. No rĩu tũrakĩoya mwaka ũyũ wa 2024 maũndũ makĩagĩre. Koguo cionekana no thaka, no rĩu tũkĩharĩrie gatene. Okorwo he mũndũ ũkĩrĩmaga agakĩrĩme agĩkĩrĩte bidii na akĩiga magetha, tondũ tũtikĩũĩ, twĩragwo indo icio nĩ cia Ngai. Ona kũrĩ ũguo kũrĩ na arĩa marauga ciĩhuruta ici nĩ cirehete ũthaka mũingĩ na magakenerera kuona. Yes, nĩ koretwo ngĩona ciĩhuruta nyingĩ mũno gũkũ. Ona andũ aingĩ nĩ marona at least gũkũ nĩ gũthakarĩte mũno, tondũ nginya andũ arĩa maraingaingĩra gũkũ, nginya arĩa magũraga mĩgũnda mwena ũyũ, ona kũrĩa nginya buroti-inĩ, andũ nĩ maikarĩte thĩ makĩrorera ciĩhuruta ũrĩa cirathiĩ. Nĩ gũkorwo nĩ cirehete kaũthaka. Ciothe nĩ cia white, ingĩ cia yellow, ingĩ cia brown, so nĩ cirakenia andũ mũno na magatira magĩciĩrorera. Ndĩ rũgendo-inĩ rwakwa rwĩgiĩ kũmenya gĩtũmi gĩa ciĩhuruta ici, nĩ ndĩrethirio ũtaaro kuma kũrĩ ndungata ya Ngai ũrĩa ũrauga gĩtũmi kĩnene nĩ bũthi. Kwa majina naitwa Reverend Rafael Mwiti na hudumu na kanisa la Jesus Ministry hapa Roysambu. Ni ukweli vipepeo nimeziona, saa ingine zinaenda zikiongezeka. Hata hapa Roysambu nimeziona, na mimi ni mtu wa kusafiri unapata unaziona zimeongezeka kwa wingi. Si vile kulikuwa. Yeah. Naweza sema the other side, kipepeo kifuata sana na waangalie kipepeo maumbile yake waanza na kamilioni sisi tunaita aje. Unaona kale kitu tembea hivi. Kwa hivyo baadaye inageuka inakuwa kipepeo, inamea mabawa. Kwa hivyo kipepeo kwa sababu ni kitu kugeuka, wakati siko kwa wingi, to me inaweza kuwa inaleta mageuzi. Na sana ukiangalia tena 2 Corinthians chapter number 5
17 inaongea kuhusu vile sisi ambao tulizaliwa tukiwa wenye dhambi tukageuzwa tukakubalika kwa Mungu. Kwa hivyo unaweza pata kipepeo kikuja zingine inaleta kitu inaitwa restoration. Hiyo ni kama na Kiswahili ni urejesho. Pia zingine mapatano. Kwa hivyo kwangu mimi na kuelewa kwangu kuna baraka Mungu analeta Kenya. Kuna mageuzo Mungu analeta Kenya. Mageuzo namna hii si mageuzo ya nchi ama ya serikali, kugeuza hali ya watu na hali ya kimaisha na hali ya baraka na mapatano pia. Wende ukapata watu wako wanasikizana sana, jamii nyingine wako wanasikizana, kulikuwa na mashinda mingi kwa sababu Yesu alipatana na Musa na Elia. Kwa sababu Musa alikuwa amewaacha juu mbinguni na hata Elia na iko akawainda washuke wapatane. Na kwanza aligeuka sura akaingia tu another glory. Kwa hivyo kwangu kile naelewa ni kama kwa sababu hii kitu kuzaliwa kwake ikiwa ndogo ikuangi na mabawa, baadaye inarudi na geuka inakuwa na mabawa. Kwa hivyo kukuja kwa hizi vitu na kuonekana kwa wingi Kenya, kuna mapatano, kuna watu kugeuziwa maisha na si maisha mbaya, kutoka yale mabaya kwenda kwa maisha mazuri. Kwa sababu Yesu hakugeuka sura akae shetani ama akae shinda. Aligeuka sura na baada ya kugeuka sura ni utukufu ulijaa. Na baada ile utukufu kujaa juu yake ndio Musa na Elia walishuka. Na waliposhuka wakapatana wote watatu. Mpaka wanafunzi wakashangaa sana. Maya no mawoni matiganite kuma kuri andu ngurani. Uthuthuria wa gi-science wonanitie ni gukoragwo na thama ya ciĩhuruta kwa mahinda, no ndungi wa mwanya ni ati rikoragwo ri ikireka ria muthia ria uturo wa kiĩhuruta. Handũ-inĩ ha Kĩheo TV, njĩtagwo Kamau wa Waithĩra.